no ageithio nĩ Masi yenda ageithĩka Masi no Masi wĩra wake nĩ mũritũ na nĩ wĩra mwega ndingĩenda wĩra ũcio wa Masi niĩ no ndĩũrute tweka mahĩtia no kuoya mũrigo one nĩ ũhana atĩa niĩ ndĩ mwega rũcinĩ ndirĩ na ũru ndĩ mũrathime na ndĩ mũkenu na ngaiganĩra no kama umuthi tikire wandate gutheka kagiria theke no wikireka tumatheke tutigaonia ndugatheke muno atiriri umuthi nĩ mweri 26 nĩ muthenya wa kana nĩ Thursday mweri ndokire wetatu guthira nĩ kuirikira oraindikirira na Thursday wengiro kari ugakorwo gwikira andu akanitha wa Catholic metaga Holy Thursday kuringana na unduire wa kanitha yao na uria metĩkĩtie ri niguo Jesu arianire the last supper Thursday okite good kana nĩ ukorora mwena waku mwiroreri na ukigeitheke rucinĩ kana we mutumire kiugo kiria tukiambagiriria nakio amu nĩ mutugo wa tabarĩra ĩno kwambagia na kiugo tondũ nĩ tũtambũrĩte Ngai na twendete Ngai Ngai nĩwe watuhe mĩhũmũ nĩwe watũrokia gũkũ ũguo nĩwe gatukanjagia na kiugo gĩkũgocithia rĩtwa rĩake twatũmĩrwo nĩ Reverend Esrom Kamau nĩ ndamuona o ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mũtumia ohaga nda kana gakambĩrĩria gũkũra karĩ thĩinĩ wa nda yake rĩ noguo ũtoĩ wĩra wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe nĩguo atĩ o ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mũtumia ohaga nda kana gakambĩrĩria gũkũra karĩ thĩinĩ wa nda yake rĩ kana gakambĩrĩria gũkũra karĩ thĩinĩ wa nda yake rĩ noguo ũtoĩ wĩra wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe nĩguo noguo ũtoĩ wĩra wa Ngai ũrĩa wombire tamaka tũtiũĩ nikio twĩtagwo irimũ cia wĩtĩkio irimũ cia wĩtĩkio tamaka tũtiũĩ maũndũ ma Ngai tũtuaga nĩ tũĩ Ngai no tũtimũĩ no anga tũĩ ka percentage kamwe mũno kumenya Ngai nikio kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ but tũtingĩkĩohĩga gũkĩra Ngai nema nikio tũmũtĩaga nikio tũgocaga Ngai na tukauga mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũra rĩgocagwo tene na tene amen na kiugo kĩu ibuku rĩa Koherethu 11 kamuhari ga 5 Koherethu 11 11 nĩguo thengiũ mũno Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ithuĩ tũcenjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema wanasema tenda wema nenda zako twathura ndagĩka cigana ndagĩka 3 kwaria maũndũ ma Ngai ta imagine atuhete mathaa 24 muthenya mũgima mũthenya twagire kũthira ithaa rĩa mbere no twarie ndagĩka 3 ndeto ciake tondũ Ngai nĩ mwega njĩroge na tamaka ithuĩ ndũigua tũtiũĩ ũhoro wake tũtiũĩ nĩguo tũtuaga nĩ tũĩ no tũtiũĩ rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngũcira ndeto cia Kiambu tũkorwo na mwaciri wa Ani Wanjiko wa Mũratha mũmbunge wa gũthurwo kaunti yothe ya Kiambu nĩguo nĩ egũkana ikarĩra gĩtĩ kĩu ikarĩire orio nĩ andũ a Kiambu ciũria nĩguo cia wĩra wake na ũrĩa mateithĩtie koguo ciũria icio ciũke kabere tondũ nĩho ndĩruta ciũria iria ngũria wa Mũratha na nĩ ithaa rĩu rĩngĩ mwarikia na mũndũ gwĩtwo Ani Wanjiko wa Mũratha rĩ nĩ gũkorwo no memerekia mũrĩhĩre na gũkorwo na kambuni ĩtagwo Top Care Lands Limited na tũkorwo na chairman wao ĩtagwo Peter Mũburi tũkorwo na CEO wao ĩtagwo James Macharia na tũkorwo na MD wao ĩtagwo Amos Karuri ũrĩ horo wĩgiĩ wonjoria na wĩigithia wa mĩgũnda tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩyo ya Top Care Lands Limited me karibu sana matwĩre mĩgũnda ĩkũ ĩrĩa tũngĩgũra ngathĩti ciarĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ cirathiĩ na mbere na gũtindĩka ũhoro wĩgiĩ andũ gũthikwo Kĩmumu kũrĩa Makaburi-inĩ kaunti ya Kericho kĩrĩa kĩrĩa kĩrorio rĩ na kũringana na ngathĩti ĩratarĩria rĩ andũ aya mathikire mĩrĩ ĩno rĩ nĩ matoĩ nĩ kũhĩngĩcwo kana no ignorance ĩrĩa yarĩ rĩ ya kwenda tũtikũrũmĩrĩra watho tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ Kamau mũndũ atanathikwo no nginya ambe andĩkithio ta mũndũ mũkuũ acoke aheo certificate ya death certificate na kwandĩkwo rĩrĩ nĩkĩ kĩamũraga na gũcoke judge gũkorwo atĩ mũndũ ũcio wathikwo tondũ athikwo nĩ mũingĩ kana athikwo nĩ thirikari rĩ no nginya kwambe kuoneke ndarĩ na cira wa criminal wĩho ũndũ ũcio ũngĩ gũcoka kũheanwo permit kana marũa
maguthika miri yo kana gucina kana uria mwiri ucio gwikwo ndugo akiuria atiriri ciana ici gwatukite ona kwatukite gwathi kwa andu 18 ruko na kiandu 33 thiini wa kaburi imwe ciana ici ciothe na andu aya othe nimagereire mutaratara ucio nigetha ona tondu ungigerera mutaratara ucio mundu ndathirikuragia kuratuika ningi atiriri no ni tugucikora twaingira kumuramura fiu ati miri yo iroimite kuria mwena wa Nyamira na miri mwera refresh kunania ta yauma moshari na miri yo generajetie gufutha riu rugano ruru kana ndeto ici cia Kericho iraturirikania Oshakahora ndakwirite ugo muthenya wa ira uyu ni Oshakahora wacokerwo thirikari na niguo kiri nene ri na niguo kiri na andu intelligence ri marenda kuga fiu andu kaburi goka kejo na andu mathi ko thirikari tekomenya tu ni twana tukenge tira twakwira thibitari but no menya nikagire kwandikithio na ka document ni tukuroria atiriri andu aya ari amwe maregirio kugerera njira ria tu yagireire wehererie githina giki giothe ndeto cia maguta haria rugongo minister Opiyo Wandayi arauga endi amaguta ne kuhitha mahithite maguta metereire beine guthii iguru yanerirwo mweri 15 mweri wena ti atine maguta Kenya gutari mekuo no magekwo holding itheti kuhitha nigetha weterere thogora wa batire yes kogo maguta mekuo waigwa te gutiriri bururi uyu wina maguta ne kuhithwo mekuhithwo bei ethi iguru nigetha magithukume riu kwina haro kuria Middle East gatheti ya The Standard nayo ri iratira uhoro cio wa ciuri irorio ciuri irorio ciigi uhoro wa kaburi ironekire kana kaburi ironekire miri ironekire thini wa tuburi tutwa kana kaburi kau ga kundu gitwa Kericho wabete tukerwo ni miri 14 turacoka kuracenjia ironekanire miri 33 kuria makaburi ni Kericho na hari miri yo 33 ri 25 ni miri ya ciana twana tukenge one riu hena ciuria nyingi cirakiurio aya ni aya tondu kuratika ciana ici ri they are less than 3 ono kurikana turaikana ni meketa thutha uria tuorire kuria Shakahora 3 years later andu aya ni ciana ciao one ni akumako whose bodies no uyu no ni aya mara tondu korwo riri korwo twagereire ugo gatheti ya Nation iroria korwo ni kwagereirwo mutaratara uria wagereire ri tukamenya ati ngania akua nikina na thikwo kuna na mani marwa ma ndagitari na mani marwa ma borithi na ri ndio watho wa igoti no ni borithi mekire andu no maiganire no ri andu matingeiganira nginya ciuria icio ciothe ikagia na macokio maundu mani tukumamura wega ni gatheti cio tugucimuramura wega kahora tuhoreire uria tumenyerete Kamau wona twamba guthomerwo mohoro maitu maithari neguo tugucimuramura tondu ni uguo wira witu nake muroreri agituhe maoni make 2258 ni namba itu ya SMS na andu aitu a YouTube muthe twikuo live na nituracokereirie live thaa ciothe ruko gundu kagwe na wasiwasi na thengio muno ni nyumu turagia ciuria ni ndu wa haria hai YouTube nitugucokereirie na mohoro maitu thakere gatari kuraya live itagwo Inoro TV live in fact ungenda kuthia YouTube mundu athiaga ona ndwandikaga maundu maingi muno wandikaga #Inoro TV live neguo Inoro TV live tondu ni moja kwa moja ndio mwitana githweli kige mukamita mbashara sawa sawa yakwa moja rekeje derere tuito hiyo tumaito hiyo ni tuthondekaga mundu rucini mai mahiu tukaga wega muno tuthondekaga mundu rucini mai mahiu mundu iraga ngoro ni mai mahiu that is good ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhe maithaa rĩrĩ rĩa thinacara ni njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Igoti rĩa Gĩthumo nĩ rĩathĩte thirikari ĩrĩhe ciringi mirioni 34 kũrĩ andũ 24 arĩa mahutirio nĩ mũrũrũngano wa mwaka wa 2023. Mũcirithania Alfred Mabea augĩte atĩ amwe a arĩa mathitangĩtwo arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa borithi nĩ magararire icibao cia gatiba na gũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro kũrĩ arũrũngani aya. Itua-inĩ rĩrĩ rũhonge rwa borithi nĩ rwendekithĩtio gwetha njĩra nginyanĩru njagĩrĩru cia gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ. Been vindicated, justice has been served, and all the declarations that they have been given provided by the court, we hope and pray that they will be met. Wengawaji wapendwa wetu hatutaweza kuwaona,
tutabaki tukaona kwa mapicha, lakini tunaamini haki imetendeka kwa siku hii ya leo. IPOA ifanye kazi yake, izidi kufanya hii kazi yake, ili kwamba wakati ujao Wakenya wasipate dhuluma ambazo familia ambazo zilipata kama sisi hivi. That this will happen, and indeed it is momentous for us, and we hope that this will be a lesson going forward on how to police protest and how to be victim-centered in terms of receiving justice. Thirikari yugete gutire na unyihu wa maguta bururi-ini. Minister wa hinya wa na maguta Opiyo Wandayi augete ati bururi uri na maguta maiganu kwa ihinda riri. Ndumiriri yake yukite riri gukoretwo na unyihu wa maguta session-ini imwe cia kwenderia, akiuga ati unyihu ucio urehetwo ni kambuni imwe kuhithania maguta, undu uria ni mugaru na watho. Barere rathi na mbere gatagati ga bururi wa Amerika na Iran ni hingite thogora ya maguta gikiriro-ini kia Hormuz, na niho maguta maria mahuthikaga Kenya mahitukagira. Gukoretwo gugitanywo ati kwaga gukorwo na unyihu wa maguta thiini wa thi, na mabũrũri ma Tanzania na Ethiopia gatagati ka mabũrũri mangĩ makianjia kwibanga, no guku Kenya thirikari yugite kuri na maguta maiganu. There's no shortage of fuel in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm and continue their normal purchasing patterns. Kiumia giki na kiumia kihituku ni gukoretwo no nyihu wa maguta ceceni-ini imwe bururi-ini, thirikari ikiuga kambuni imwe cia maguta irahithania maguta niguo icoke kumendia na thogora wa iguru, undu uria ni mugaru na watho. So all licensed oil marketing companies are strongly reminded of their legal obligation to maintain continuous supply and to release products at EPRA gazetted prices. Kambuni ithatu iria ciendagiria Kenya maguta nicio Saudi Aramco, Emirates National Oil Company ENOC na Abu Dhabi National Oil Company ADNOC, iria hakuhi na gikiriro kia Hormuz haria Iran igiritie meri cia maguta ihituke, gukiriga uria maguta marakinya Kenya mahitukeire hau, ona gutuika thirikari yugite iri na ma kambuni icio ni irehingagia ngirimiti ya kurehe maguta Kenya. As government, we are more than confident that our G2G arrangement is robust enough to manage any near-term uncertainties. Ona kuhana oroguo, thogora wa maguta waya kwabatira kuma mweri twerekeire, ataramu a utonga wa bururi makiuga njira ya mumwe iria thirikari ingihuthira kuhoroheria muingi thogora wa iguru wa maguta ni kunyihia magoti mamo. Ihinda riu ni ikinyu ria kugoithia igoti. Nario fuel levy iria yongereirwo ya ciringi 7 mwaka wa 2024, kahinda riu ni gakinyu ga kweheria levy iyo. Na ngwenda ndemere atiriri andu ya methirikari, andu a Kenya matigwitikira turugano twa kwigwatia Iran mateheretie magoti macio mongereire. Minister Wandayi augite kuri na meri ikinyitie maguta gicukiro-ini kia Mombatha, akihe muingi mwihoko wa maguta maiganu bururi-ini. Ona gutuika thirikari yugite gutigokorwo no nyihu wa maguta guku bururi-ini matuko meguka, bara gatagati ga bururi wa Amerika na Iran no irathi na mbere, na riu wa gweterera ni kuona kana ruhonge rwa guthurima thogora wa maguta guku bururi-ini EPRA kana ni rukuongerera thogora wa maguta tariki 14 mweri twerekeire, kana mathogora macio meguikara o haria mari. Ngiribotera Inooro TV kuma gatagati ka mucii munene wa Nairobi, njitago Muriuki wa Mucoki. Wega muno Muriuki wa Mucoki ni undu wa riboti iyo yaku. Kamiti ya bunge igie uthurimi wa kigina kia muingi ni yorotete utekeku wa ciringi bilioni 6.3 kuma mutambo-ini wa eCitizen uria a Kenya mahuthagira kurihira motungata ma thirikari, na ni cionoreirio akaunti-ini ingi cia bengi na andu na kambuni kiumbe. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Dagitari Chris Kipto ona kuri uguo augite erite kamiti no ati ungumania uyu waguorerio na ukirugamio mbere kana wonirwo kana ukiguorio mbere ya onekete na uhanikite. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro ni wari no horo cio makiria.
Chris Kipto. Riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi niyo yanikite waganu na uici uria ukoretwo ugithie na mbere mutambo-ini wa eCitizen uria akenya mahuthagira kurihira motungata matiganite ma thirikari. Riboti-ini iria ithuthuritie murutire wa wira wa mutambo uyu kuma mwaka-ini wa 2014 nginyagia mwaka-ini wa 2025. Riboti ino yugite ati mutambo uyu wonganirie ciringi bilioni 6.3 no ciringi milioni 68.7 na dola milioni 48 iria ciagarurwo cituike mbeca cia guku bururi-ini ni ciringi bilioni 6.24 cionoreirio akaunti-ini imwe iretwo PesaFlow. Akaunti ino ni ya bengi imwe guku bururi-ini iria itahitukitio temwe ya bengi iria ciagiriire kunganiria ruhonge rwa kigina mbeca cia bururi. We have PesaLink under the PSPs 24th of July 2026. It's here. I've referred you Annex 4A. So I don't know if you do post-dating or back-dating or... This account was not listed among the approved collection accounts by the National Treasury. In this regard, it was used to regularly collect money. The total amount regularly collected using the account was not established, as the bank statements for this account was not provided for audit. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina ndagitari Chris Kipto niageretie kwihatura thitango cia muthurimi wa mathabu ma muingi akiuga ati mbeca ici ciategeirwo riera-ini mbere ya ciharukite kambuni-ini kana kuri mundu kiumbe. Once this was done and the decision was made that we also do make the payments, that's how now the subsequent payments were made. Responding to your question on who authorized, the authority on payment was based on the negotiations after the clearance of the Attorney General. Ameba kamiti ino no morite ciuria nditu ciuria thirikari yacagurire kuriha ciringi milioni 127 nja wa igoti kuri kambuni ya Gold Rock Limited thutha wa kambuni ino guthie igoti-ini gutetia kweherio ndereti-ini ya uramati wa mutambo wa eCitizen mugaru na watho. Why we have 7.5 billion shillings being held in banks without proper service level agreements? Webmaster Kenya Limited entered into a private subcontracting agreement with Gold Rock Limited for the management of revenue, settlement and reconciliation pertaining to the eCitizen platform. Subsequently, in 2017, the National Treasury assumed direct responsibility for these functions. Muthurimi wa mathabu ma muingi augite ati waganu na uici uria utafaneirio mutambo-ini uyu no wage kumenyekana kihinyio tondu ni aumitwo uhoti wa guthurima maundu megie ugitiri na data ya mutambo uyu. Thank you, Chair. We did not have access to the eCitizen platform. Yeah, they did not have access. So that is, I would want to know who denied, because that is not right. But you are the accounting officer. No, I did not. I'm not. How can I deny someone doing constitutional role? Kamiti ino riu irenda gucemania na kambuni iria cihutanitie na uramati wa mutambo wa eCitizen iria ni hamwe na PesaFlow Limited, Olive Tree Media, Webmasters Limited, Electronic Citizens Solutions, Gold Rock Limited, ofici ya munene wa watho gatagati ka honge ingi cia thirikari na cia andu kiumbe. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nwega muno Waweru wa Nyambura ndu wa riboti iyo yaku ni ngoda tabatu kiriro hani tugicokera ni gukumenyithia ciigi uhoro wa ati atumia kuma matura ma Gicuka, Karwigi, Kigongo na Gitare kuria gatundi ya muhuro ni maumurukite na matuko ya gukumithia unyui mukiruku wa njohi matura-ini mao. Icio tugucokeria nacio reke tabatu kiria mayorero rena ni mohoro maitu na njira nguhi mainoro rucini. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok na nana lelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana Kilevan Vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Atumia kuma matũra-inĩ ma Gĩcuka, Karwĩgĩ, Kĩgongo na Gĩtare gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro nĩ maremũrũkire na matũkũ ya gũkũmithia ũnyui mũkĩrũku wa njohi matũra-inĩ mao ũrĩa maraiga nĩ ũtũngĩtie arũme igũtha inene na gũtũma amwe morĩre ũigĩrĩrĩki wa mĩciĩ. Marauga thĩinĩ wothe waumanire na gwĩtĩkĩrio kwa andũ kũrugaga njohi ya mũrati na mĩciĩ-inĩ. Werũ wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ atumia itũra-inĩ rĩa Gĩcuka Gatũndũ ya mũhuro arĩa maumũrũrũkĩte thutha wa mĩciĩ yao na ciana ciao kũnyarirwo nĩ ũnyui mũkĩrũku wa njohi, makiuga mĩciĩ yao ĩrorete kũhagũkana na rũciũ rwa ciana ciao kũhuka kumana na njohi ĩno. Irabu gũkũ ihingũragwo rũcinĩ na arĩa maraciruga nginya nĩ atumia, na atumia arĩa maraciruga rũcinĩ ũngĩroka gwake rĩ nĩ ta mũcemanio. Athuri itũ marokaga na matinyua cai, matuĩkire no manyuire njohi, mainainaga ta thara, ciana citũ nacio ciũrĩire bangi-inĩ, na arĩa marendia njohi marendia nginya bangi. Ithuĩ rĩu nĩkĩo tugĩte tũrĩ atumia tũrĩa nini mũno tũgĩtigwo tũrĩ ndigwa. Rĩrĩ itũra ritũ kũrĩ atumia matigĩtwo marĩ ndigwa na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Rĩu niĩ mũciĩ akĩndigĩra ndĩna ciana irathoma gacukumana na gũthomithia kũmahe irio na gũgacoka gũtirĩ thayũ. Hĩndĩ ciothe kũrara nja gũka inegene kinya ciana iria irathoma itio na gwĩkĩra study. Security nĩ ithuĩ ũndũ ũgĩkĩka ũtukũ ona kũngiugwo mbugo kwa atumia nĩo maimĩraga. Ũndũ rĩu rĩ athuri makomaga na ciana ciao meneka magĩthiĩ na magũrũ no makuire tene. Matũra ma Kĩgongo, Heshima, Karwĩgĩ, Gĩcuka na Gĩtare arĩ mamwe ma marĩa mahutĩtio na njĩra nene kũrĩa ũrugi wa njohi rĩu ũcokete mĩciĩ-inĩ, athuri na anake makĩrĩkana mokĩra mambaga kũroka mĩciĩ-inĩ ĩyo kũruta roko. Na indo cia nyũmba ithuĩ twathiĩ ciama ũthiaga warĩkia kũrugĩra atumia ũkoha indo icio ũgatwara kwa mũtumia ũrĩa rĩngĩ gũtaranyuo. Okorwo nĩ mũtu kamũtu watigia uranyita ugathiĩ nako kĩbarũa tondũ wagatiga hwainĩ ndwĩgakora na no marĩenda kũrĩa no marĩenda kũnyua. Atĩ ciana ici ciokĩra rũcinĩ nyingĩ ona korwo tarĩ mũũkĩte rũcinĩ tene ũkũmakora harĩa Heshima marĩte raini hau na tũcuba. Ciana icio ũkona atĩ na nĩ maraingĩra ngo ũkona mwana ũcio nĩ aima ũrĩa ũkũmũtigĩte nĩ ahana agĩcoka gũka ti mwana ũngĩarĩria ti mwana mũngĩaria nake ti ciana citũ ihikanie koguo ithuĩ nĩ twaikaririe ũguo ona ciana citũ tũtiretera moto ciare. Aciari aya maugĩte igĩrĩrĩre rĩao rĩa gwetha ũteithio kũrĩ borithi na maabithaa wathani wa matũra nĩ rĩringĩte ihiga makĩrarakwo nĩ nginyagia ciana ciao cia thukuru kwendagĩrio bangi na kubel nĩ andũ moĩkaine itũra-inĩ rĩrĩ na arĩa makoretwo makĩmera gũtirĩ kũndũ mekũmatwara. Ithuĩ rĩu no tuoire mĩrigo na handũ hatue mĩrigo rĩ tũrerire Ngai rĩu ithuĩ nĩ kũrĩra tũkũrĩra tũrĩ atumia tondũ wa mbere itũra rĩrĩ rĩa Gĩcuka kana Gatũndũ ithuĩ tũtirĩ cibũ tũtirĩ headmen tũtirĩ thigari igĩraga ihaki kũrĩ arĩa marugaga mĩciĩ ĩno mĩciĩ
mĩciĩ twĩkĩte atĩ thigari iria twĩ nacio tũngĩrĩrĩra nĩ tũratwarĩte nĩ tũthiĩte tũgatwara nginya mohoro na tũkandĩkithia nginya mabuku tũkandĩka mabuku. Rĩu na kayũ kamwe maugĩte matigũthika mũndũ ũngĩ matũra-inĩ macio nĩ ũndũ wa njohi na kwĩrorera mũthiro ũrĩa werekereirio ciana ciao rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũrutĩrwo mĩkana nĩ arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩyo. Magacoka magatwĩkĩrĩra mĩkana na nginya magatwĩra nĩ ahe marũa magatwĩra atĩ rĩu magatũtica ona tũrerirwo nginya ona no twehere na twagwo. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiretigĩra kaba ithuĩ tũkue no tũtige ciana citũ i handũ. Ruo rwa ciana cia anake gũkuĩra njohi-inĩ na kũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia itũra-inĩ rĩrĩ nĩruo rũcũngĩrĩirie atumia aya kumĩra na kuga atĩ cigana nĩ cigana. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gĩcuka Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nega mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ na ciahanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge wa kwĩna rero rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Karibu sana na ngwambĩrĩria harĩa YouTube ũmũthĩ nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Ann Georges akĩnjĩra geithia my mom my sister etagwo Shiro Kubwa na ndĩrarikana mũndũ gwĩtwo Ann Georges nĩ ndĩra hurukirie mamu wanyu na your brother etagwo Neville Mwaura ekũndũ gwĩtagwo Naivasha. Nake Jane Kafue wanjĩra gũgeithĩria mamu wanyu etagwo nyina wa Karo ekũrĩa Moro. Simon Njoroge geithĩka mũno, Dennis Kamau na mũndũ gwĩtwo Patrick wa tene ũndũ mũna Ann Georges Perry waga kaigeithĩka mũno na Kiki Wapu geithĩka mũno. Kiki Wapu nĩ njũĩ nĩ tũkaria maũndũ megiĩ ũhoro wa Chelsea mũthenya wa rũciũ koguo ndũkamake ikaro hau na mũndũ gwĩtwo Mzee Kijana nĩ ndakuona na Mzee Kijana nĩ ndona maũndũ marĩa ũrarĩrĩria nĩ maũndũ ma bata mũno na reke ngwĩre ũguo ũreka nĩguo kwagĩrĩire nĩ wĩra wanyu mũrĩ ta andũ gũtwĩra kũrĩa tũrahĩtia mwatuona muona handũ tũrahĩtia mũgatwĩra na ithuĩ twĩha nĩgetha tũtimenya maũndũ mothe na thengio mũno ndaigua ũrĩa ũrauga. Mũndũ gwĩtwo ya mũico nĩ ya mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge hau YouTube ũndũ mũna Kaimenyi mechanic Njoroge Kaimenyi mechanic araiga nĩkĩeha kuona njohi gĩtũnina gũkũ Gĩkũyũ na nĩ aconokaga mũno kuona atĩ arikana atĩ thukuru wĩtagwo St Francis Mangu ukihingwo nĩ ciana kwaga kũigana. Maũndũ macio nĩ ndona ũrĩa ũrauga mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kaimenyi kũrĩa mekanika na ndimenyaga kũrĩa mwena wa Gatũndũ na makĩria Gatũndũ North nĩ kũrĩ na yani Gatũndũ mwena wa Gatũndũ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa njohi. Hindi kwari ngumo mũno itũra retagwo Makwa nĩ njiguaga ningĩ gwitũra rĩngĩ rĩ ngumo mũno retagwo wa Mũguthuko. Njohi ici nĩkĩ wajĩki waratirigeithĩka mũno Gĩthambo the Mango Farmer na mũndũ gwĩtwo Steven Machere wa Sabe Hotel na geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo MC Gacohe Between geithĩka mũno no ngethirie mũndũ ũgwĩtwo Amos Karaja wa Ndungu wa Knoxville. Chelsea Sabasaba geithĩka na ya mwisho ni ya mtume Alexander Jode Muini. Alexander Jode Muini geithĩka mũno, good morning na ndakena mũno nĩ kuona ũrĩ mitambo-inĩ Kamau uwanjani wako no kiuria kiu kia njohi rĩ nĩ kiuria kiroranio mũno Gatũndũ rĩ nĩ mũrikagwo mũno naiguo haitũra retagwo ndikano gũtũire kũrugagwo wa Mũguthuko na kũngĩ gwetagwo Makwa no tuona matũra mau maretwo rĩrĩ Gĩcuka Karũĩgĩ Kĩgongo na Gĩtare nĩ matũra mekũrĩa Gatũndũ ya mũhuro ukona atumia magikaya. It is very sad. Very sad. Ngoda kwajia na kuheana ndũmĩrĩri ya macakaya mũno kũrĩ mũtumia kana mũirĩtu ũgwĩtwo Patricia Nyambura wa Maina na gũtigwo nĩ baba wao baba wao ũgwĩtwo Stephen Maina Munyere ũrĩa ũgahurũkio rũciũ kũrĩa Aragati Karati na Nyeri. Patricia Nyambura wa Maina arutaga wĩra kũrĩa kwa Vimax. Pole sana mũkĩhurukia dadi rũciũ Stephen Maina Munyere kũrĩa Ragati Karatina. Wa Amerika wa Boy wa Mogi niwe watũma ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ mũirĩtu ũcio marutaga wĩra nake. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ngwenda kũmĩrĩria rũcinĩ ũgwĩtwo Kĩnyumo wa Gĩcũgũma. Aratuona kũhĩtũkĩra YouTube thibitarĩ na nĩ ũkũhona thiĩ na mbere na kũnyua tũtawa Ngai ndagũtiganĩirie Kĩnyumo wa Gĩcũgũma. Mũndũ gwĩtwo Don Dowado wa Mũrũka arauga njohi ĩyo wari ũhoro wayo nĩ thĩna mũnene mũno kũrĩ rũrĩrĩ. Gatũndũ nĩ twacamba nĩ ũndũ wa njohi no kũu nĩ kũraihu na gwitũ. Nĩ mũndũ ũretwo Mwarimũ Mũgo arĩ Gatũndũ South. Nĩ mwacamba nĩ ũndũ wa njohi. It's very sad, very sad. No njohi Njoroge rĩ na ndikwenda kwaria ũhoro wayo rũcinĩ rĩ mũndũ ndaitagĩrĩrwo kanua etiguo nĩ mũndũ ũthiaga kũmĩetha akanyua nĩguo nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athiĩ gwetha njohi
no amenya wathikiriria andu ingi marakwira atiriri ni uria haria maisha mamukinyetie agacaria itanjira kinena githugu tsaga escapism kaundu ga gutuma riri uriganirwo ni thina ndunehera no ukaiga atiriri reke thie nywe na thina karia ndinako kambe kariganire koguo no nginya tu address riri why are people going to the bar andu ni moe njohi ni njuru muno good Kenya mundu agimaraga na miaka igana 18 good kuma miaka 18 mundu ucio ni mugima mundu wa miaka 18 goka na iguru ri anona mundu rwarite ni kunywa njohi anona mundu ukuite ni kunywa njohi niguo ana aririo akerwo njohi ti njega no ndekuigua githe tiguo mundu ni mundu mugima niguo negwitikia kumana kuria goreka gutwara nayo itikire ndauga atiriri njohi iranyuo ni andu agima kuma miaka 18 anona mundu ukuite ni kunywa anona mundu urwarite ni kunywa anona mundu uthinite ni kunywa anathie mathiko ma mundu uthikitwo kana wakua ni undu wa kunywa njohi niguo ngugaga na ni gatwambe tugerie ku address to understand ndo maranywa ona to itwambe tweherie njohi tondu ndirecire njohi ni na mahitia njohi kire kina mahitia ni munywire witu na ritu kenywa kama uri aiko turatindikiriyo ni mathina maria mari bururi-ini ri we address those problems tuone kana tukwamba kunina mathina mamwe nuri wa tara agikuyu na igana Kenya yege muno agikuyu na igi tukiendo ta milioni cigana agikuyu nitugete milioni 8 milioni 8 8 million nuri andu aria manyua njohi na igana or whatever the number because or whatever the number nitugenda kido 10% aria manyua ari yo ngiruku that's about 800,000 okay ndatiga uria ngwenda kuri reke tugerie ku address riri kiria kiracungireria andu gwika atia niguo andu metagwo ne makuhia you see we should not lose one life mundu airitwo ahuriririo ndeto ataritwo aiguithetio no ndaraigua na nikio na ithio Ngai atuhete grace ya kumwira o muthenya na tukamuririkania nginya rucio ne makuhia Njoroge o muthenya akerwo tariu nyonaga to ne thia gikoyo-ini muno gutire ga center gatakoragwo na andu marahunjia ndikanirwo amenya uguo gutire ga center gikoyo-ini Sunday gatakoragwo na andu maraheana kiugo no ni urakora mundu tariu haria kirigitine ndimonaga andu aga muno mahunjagiria andu hau no ni urona mundu akimoigiriria murebi ari haria iyo itagwo ne makuhia niguo tiga igwe thumbura meciria na andu maremire thumbukai meciria manyu ni aria marenda muoyo ni aria marenda gutura okay ru muciari aturenyitete ruthia oi Kamau gakwa ri oi Njoroge gakwa ri araire mutaro ndakome mutaro urethumbura niki uciare orere agimare no arakugia wena miaka 60 70 hapana Good morning. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Baru tu kero gabi di muine yaku oko hihinya *860*280# no lirikana inoro numushi wa aini o Anjironi bisa cia ngari rwenda kugurire iwe ndogoriro ngari niro rikurutite pe Ndiye niki bado ndina ngaja ciaki Hithio nawe ndũĩ wĩra ũhũrĩtwo bara kuma kona ciothe. Orocio wa Njohi Kamau ri ni horo murito muno ni horo urabatara ku approach ona riri na njira nyingi muno imwe ari kwariria andu acio na imwe ari gucaria kihonia gia kira kiratuma andu mathi makanywe tondu Kamau reke ngwire kwi andu manyua njohi tondu ati ndoe ni njuru ndanyua ni tondu ni kindu gitagwo ukaigwa ati thakame yake ni ya njohi sama oguo mwiri wake ni warimo ni gutiga angini yani it's ni kindu kirabatara multifaceted na what I would agree with the other marauga ni mundu akinyia miaka 18 mundu mugima but ahore turathi tugikuraga ntwagirie kwanjia gutwikaga riri mindful of my brother tugikora my brother akinyua ni njagirie kumwiraga atiri ona goti njoru ri ona go njohi ni uranyua ri heka undu tungika tugerie kunyihanyihia na uthio tigite na tukwende tondu ndwari mwe ni kwaga kwendo ni kwaga handu arayukio amwe iguaga ni andu ni mandiganirie some of these things ni community oe itamurigo na tumoe na tutikambe kumamena tumarehe hakuhi riu mundu hakuhi ukimwariria na wendo ni akwata gutika no tubitingire gatheti nturiaria ni turicaria taramu aria mohegiriria maundu macio but what you have said I agree with you ati mundu mwe weka itino atue matua make makire kwenda kuria kampuni gatheti ya Daily Nation iratwira riu ninge ni twakorererwo otora twakorereirwo ni ndeto cia Shakahola Shakahola andu moragwo magithikagwo thirikari ete kumenya ndi kuria yatwarite maitho mayo na matu mayo hekiuria kirorio ni gatheti ino gikorio atiriri andu amarathikire andu aya ari ni gukorwo matoi wathoi ni kuuthara wathoi kana ni kwihithania marehithanagia tondu watho ugite atiriri Kamau nino ni compulsory no wathoi mundu wothe angikua kana ni kana ni mundu mugimari no nginya be register through a notification to the registrar tore mwana aciarwo kugiaga ka notification gasoro kuri mwandikithia wa andu registrar akerongania ni akua haya thutha ucio ri registrar akaheana kindu gitagwo certificate of cause of death na gitumi kia gukua ri ti mundu wa uguo ugaga ni ndagitari ugaga we ndugiko twire ati na nduri ndagitari utwire ati ngani arakuire ni kina in fact ona mundu gukua ri ni ndagitari ugaga mundu ni uyu ni ahora ti mundu kiria nigetha riri atanathikwo ri angikorwo mundu ena cira ri ndamba guthikwo angikohe cira ni kwamba kuria atiriri mundu hena ni kuragwo taru ndagitari ndaiganikieka ago ni kuragwo ri kana ni kuoneka ni kuragwo ri then igotire karuta kirito inquiries by a magistrate or police nigetha guthuthurio guikarwo thi kumenyeke mundu uyu ri ena gikuo gike giake ri kina cira haya wa muico ri nigetha marwa maguthikana marutwo na no marutwo marwa mundu athikwo na teri kana mwiri ugacinwo kana na njire nge othe ndikana kwi njire nge ya ku dispose mwiri ucio ruteno ria ya guthika kaburi-ini ka maria othe goitirirwo ri kio nio tungiga ya guthikwo na kuniko ku dispose riu andu ya kimumu tugithie page thirire marutwo kundu kuretwo Nyamira marehwo Kericho ucio ni uthuthuria uronania uguo nginya riu na maragereire kundu gwi borithi kundu kwena public health officers kundu kwena NIS kundu kwena thirikari ya county kuma Nyamira guka Kericho andu acio the gutire wonire ngari cio ciakuite miri yo njoroge yekiritwo makonia igikuo kuma Nyamira igitwarwo Kericho na they used a government vehicle kiuria ru nigo ndirakuria atiriri
the system was either unaware, misinformed, or misled about what was buried. Oda kuga thirikari kana andu a thirikari matiamenyire. Ni mamenyire no igwa mere yakuo kumanya mire yarehokerecio na ngari ya thirikari. Ngari ya thirikari githetwo mu thirikari urakemetwarithia. Kiria ya mekire ri ni kwaga gutea watho ucio twaigana hau. Matiarumireire makinya mau make watho maria mabatie mwiri utanathikwo. Mutheji wa mere no retwo Richard Njorogeri. Arauga mere oyekerirwo makunia na igithikwo kaburi kimumu. Mathikirwo ta ngui. Na mere mwera fresh. Na ngene maranjetie gubutha. Reke ngoria kiuria kia mbere. County officials mariko. Borithi mariko. Public health officers mariko na investigators mariko. Mwere he theni wa watho ri ni kuri watho ugite mwere ungiaga kugirwo ni ene ri ene mangia kugira meri he watho uria meri one thikagwo by the way. Yes, matihititie no ruge waragire watho ni gutarumirirwo haha. No ni hari notithi yabaga kurutwo ni andu aria mako a public health kuga hena muoroto wa guthika andu me haha ai mo guthika meri haha ai ene ri no moke marore kana taru ria turonire ni Kenyatta hospital kwina mere meingi ukarutwo notithi ati kwina mere thibita kuria mochari he mundu wanyu mutarona he mundu wanyu wagite andu magathie makarora nigetha ruhonge ru rukaheo rutha riu no muthike andu acio na makarumirira makinya macio mothe tuga make watho riu matiekire uguo mere roirwo erekirwo makunia irauma kuria Nyamira irareho kirisho na ti mahitia he mundu rogo uguo haha ti mahitia mwire kurutwo county no gutwarwo county iri ingi ti mahitia ki watho tukinyie ndeto icio hau tukinyie hau tuthie page 4 irauga atia Winnie Odinga ri ni he mundu thiete igoti ni ndiratire ni uraheirwo namba ya baba ire yari ya ODM 001 ni kwendo arendwo atuike number 1 party delegate theni wa county ya Nairobi 1 he mundu thiete igoti ni ndarenda ugu areto Evans Amuga arenda atia arauga atiriri the election of national officials, including deputy party leader, is the exclusive constitutional mandate of the National Delegates Conference. Ohoro wa guthura atongoria age bururi akiama. Ti mundu wagiririe guthura, ni kiama kiagiririe guthigicamania mucamane tocio gegetanite muthenya wa rucio. Na niho kiagiririe guthura ngania no gutuika kinana ngania no ti andu maikare thi ati mathure. No riri no riendekithia gutie kurathuranwo. No riende ndui gutanathuranwo githi utiare andu makiyumiragia. Gwiciria Winnie Odinga no kumira umirite no ti guthurwo athuritwo. Tondu kiama giki kia ODM kuratuka mucemani wone rucio no kuri ninge itua rietereirwo gutuo muthe kana mucemani ucio ni ugathie na mbere kana ndugathie na mbere kuratuka kuna confusion nyingi muno egie mucemani wa rucio no jambe one gethiete igoti-ini akauga Winnie Odinga na niwe akoragwo mubunge makoragwo na kanini kega kuri East Africa ndafatie kuheo gite kiu. Haya tuthie page 5 page 5 re Tuju ni arahotanire tondu igoti ni regire atiriri tigutire tondu tamianjini borithi marenda gati mathi magathuthuria gwake kia iko ni horo henete wa utari wa mari ithi ndagiagire guthie mundu kiumbe hena false information iragiukira hana guka gwikwa ati gwaku taru iko ni taru ni tonyitwo na ihtia traffic borithi matuke ni meuka gwaku maroka gwika atia ndirwa nyita police wanted to search his home over claims of giving false information. Okay, no makihocie maigi atiriri mena wira ati ari gwake mucie no mehocie kau marenda uthi go confirm kana ari mucie hinde ora ugo orite. But the court has blocked the police efforts to investigate him and conduct a search at his home, ruling that the application before it failed to disclose any offense. Ito na mutimu rakiuga hena mahetia kite na kuratuka ati ni mundu unge wahurire riboti ati Tuju ni agitwo tiwe mwenyewe waugire ati ni mundu unge wahurire riboti akiuga Tuju is missing. I like the watho kama watho rekaga miena yeri riu ri kone Tuju waigire ni orite ri acoke akorwo gwake mucie ri ni hagironeka hena mahitia no ikone kama wathi waiga tutirona Njoroge ri ni ndakihitia na Njoroge hitetia naki Ese itago watho ni watho na ni mwega muno. Page 6 mwalimu ni aranegena na nie ni ndona mwalimu ena gitumi gia kunegena. Mwalimu kwitukira kiama kiao gigwitwo Kenya Union of Post Primary Education marauga marathie thibitari mathondekwo ri makero marihe bia shandira marihira kwina thire muingi muno cai naguo wa arimu kuria thibitari na muhoro uyu waumira ciume igire thutha wa mwalimu gucemania na Minister Aden Duale na makira Duale mathina maria cai namo hari medical cover ya arimu
ndwari agitwira ati ni shana irariha no riri Kamau sha ititiketa mathina maingi ni turero uria kurathie facilities kana thibitari iratinde kiyugithia atiriri they keep claiming gotida kwego hoshia that the system is down ati mutambo withi, but the underlying issue is non-payment by SHA. No uhoro uria murito haha ni ati SHA ndirihaga thibitari icio. They are simply unable to continue financing the services. Koguo mwene thibitari akaona atiriri ni ngwigwatia mutambo withi tondu andu aria mena thire wakwa muno. Undu ucio ungi mwarimu arahitukira na ni uhoti horo mwega Njoroge hari kindu kiretwo pre-authorization. Pre-authorization ni kugatire utanathondekwo ri thimu ya behurwo gwa SHA kiuria mwarimu ithe already tumurege besha ni thima tio ni mwarimu ugikona kadi yaku ya TSC kuonania ni mwarimu active ri thema mage mothe ma pre-authorization matigage kwa baadaye wathondekwo ruo ruu rungiri utare ha hena ruo rwa murimo hena ruo rwa weterere ceheane rutho thondekwo wahona ri kuma ninge ni ruo rungi kuma thibitari ndio kindu kiretwo riri discharge difficulties during hospital discharge ndio ndongerekererio no nginya uri hetaru he mutumia twero haho ragiaga mwana taigwe I have a case of where a teacher was forced to pay over 100,000 shillings for maternity services after SHA refused to settle the bill. SHA ni yaregire kurihira mutumia wagiria mwana makiria mashiringi 1,100 aracokire muhuko kuriha na SHA ni ikoragwo na maternity cover ni gwetagwo. Yes. Haya thina ucio ngi mwarimu wena guo ri na mathina mane magirwo kurorwo. Thina ucio ngi na ni muthina muru ni ati ti thibitari nyingi cihetoketio ni SHA. Yes. No na nurathie thibitari ugakora wina kandi no ukerwa atire guku ri tutioyaga SHA. Thibitari yo wathie ri ti njega. Riwe kapitwa yani ndikinya ndioetwo ni SHA either ugithie kuraihu uthie kuraihu kuona thibitari ya SHA kana urihe bia kashi nigetha ugithondekwo na ni murimu ndwetagirira maundu macio mothe kiama gia KUPPET kwetukira Secretary General Moses Nthorima marauga calls go unanswered. Promises have not been implemented. And the teachers are still waiting. Thirikari macamania na andu areri okiete na notebook nene muno. No na notebook. Na thutha wake hari na andu mari na to kiria na gitwira atirira ati thibitari itarathondeka mwarimu ri ni ikuhingwo gutiri undu uri weko thirikari no guthikiriria ndeto ikiumagira gutuguko kungi ne tuthie karatathi namba 7 Njoroge aratakua maguta ri ndigekijiga ni aratakwa na ndikimoi ni uri arata maguta Njoroge ndakionire kia burodi handu ngirwo ndwiri gauthi kunyua he handu konaga kandi unyuaga free haithiru okay let's go ni maguta mahithite page 7 na mahithite maguta na ti kama waka ngethe woiga kana Njoroge wa Githinji ni Minister Opiyo Wandayi nigetha magie goro tondu kuratanywo maguta ni mekugia goro ni undu wa bara ici cia Iran. Reke tambe twitikire atiriri thirikari iratwira u no ground kurathi atia let's talk reke turore ni kuria kurerwo na uria turona kana aria mekwe maraiga wa mbere arimi aria mari magakuria no thrift ri mari mana matingai andu acio makire mari ni maraga maguta magwikira matinga mao no menyere ni ihinda ria gwika atia ria kuhanda haya tu wathie petrol station imwe guku Nairobi ri citire na maguta 3 Minister wa mahinya maria tuhuthagira mahinya ma kuthira rimo maguta na hita gas ugwetagwo Opiyo Wandayi arauga atiriri bururi wa Kenya wina maguta ma kuigana nginyagia kindu mweri nginya kindu kwa thikũ 15 twina lita milioni igana ria igere cia lita milioni igana ria 46 cia dithoro lita milioni igana ria igere cia fetoro na maguta atawa lita milioni igana ria 67 mau nimo mahithitwo ataigwa ati Kamau koguo ri bururi wa Kenya ri kumbe ni watho no mundu wendagia maguta no ginya korona maguta ma thikũ 15 o hindi na gari agekota ene stock ya maguta ma thikũ 15 ri ni ahura fine ya shilingi milioni 1 na ni watho ate ukorona maguta ukiriagie na maguta ma thikũ mangenywo thikũ 15 riu ri mehocetie hau tondu kuma mweri 15 mweri uyu ungire itugo bei ya maguta eroragwo ni marona bare no iraki gikorwo igithina mbere ri no mehoci hau matuongerere bei ya maguta no ikorona maguta tondu ma mego kuni maria marokite na thogora wa tene ri mundu angihithia ri eterere mweri 15 thogora wongererwo ri na menya ni akandia na thogora ucio na gutika agurite thogora bukuru agurite raithi atwenderie goro no ni ngona gathina handu
kama nituge wendagia sukari sukari tha ici tukari kindu 200 kilo ndio ule raima tha ici ndio haya kilo 200 sukari no sukari wongererwo tuike 300 na wereretie 200 ukugura atia wa 3 nigetha ukendia wongererwo ri ukaruta ko capital tondu nikiuria na ndikanda hota gukiuria kwagirire na ndahena muhiano ati kama endagia sukari niguo sukari tha ici ri arendia ciringi 200 thoko itiguo then guke watho sukari ni wongererwo no watuika ciringi 300 ukwendia 300 na wereretie 200 kana wendetie 200 ugithie thoko kugira nigetha uke wendie ri ukuruta kuigana ri rimwe ria ku bridge that gap haya neto assume factory ni 181 niguo gukura iro fikana 187 haya ni de modi wa maguta dia 187 ri moke maiga makura mekuma 250 ri garuta ku ciringi 70 cia ku bridge that gap ukendia mari ukarehe uguo no tima ya tha ici wena mo no akiro nginya ugure tha ici maria wena mo neu maurerwa atiriri urikie kwendia wona hindi yo yakinya ri maria magoka ru na bei yo njeru ri rugakimendia na bei ya hindi yo garuta ku capital ya magura no matiga kuhitha ici ni itonga thie page haya hau kianda heno hodo mwega hau kianda page 7 no ari kana hindi ya mirurungano ire yari kutiga no ya Gen Z iko ina mirurungano yari kwa mwaka wa 2023 no mirurungano ile yari ya Raila Odinga no ari kana Raila Odinga ire iga gatiriri ni hodo yetagwo ndi ari kana hindi andu mekiraga thaburia mutu iyo ri hindi ya micemanio hindi ya mirurungano yo ri kuri andu maguraririo muno na makiho na magikua kuria mucini wa Githumo Githumo ni mo yari hotbed no ari kana hindi ya mirurungano yo riu ni marathire igoti-ini andu 28 victims na maraheo ciringi milioni 38 na ngiri 600 as compensation nita kurihwo okay ni ndionia makiaria nginya TV ni makaiga atiriri tutinacokerio muoyo wa andu aria itu makuire kana aria magurara no ni twaigua wega at least kihoto ni kioneka no he undu igoti riraugire borithi no nginya macarie njira njega muno Kamau na njagiriru ya kuhurana na mirurungano tikwendia andu na kuraga andu tondu ndio ni gwakuire andu kenda na kana na hamwe ni kana na angi 19 makigurara oru muno na acio makuire ri ni young men marutirwo kwa micii na makirathwo amwe makirathwo na civilians makirathwo makiura na makiurira borithi haya riu borithi ni marerwo atiri na memenyerere muno tondu mirurungano ndiorete ri coka ria mirurungano ri coka ri muge na njira njega cia kuhurana na mirurungano ti kuraga andu na kuonjia andu karatathi namba 10 gatutwara University ya Kenyatta KU wamita KU ri tabakaiga Kenyatta ri andu ni marigagwo ni riku no iga KU rime kunja ni KU University KU iyo ri ina fire tha ici wa ciringi bilioni 12 kaguthiaga atia mbeca iria kuringana na ministry ya githomo iroiga KU ina mathire kuri nginya suppliers riu ri ni kurethwo vice chancellor mweru na umuthi ni itua riratuo andu anana ni mekorwo magithie mbere ya Public Service Commission nigetha morio ciuria manjiririe o Tuesday wira ucio rarikirira umuthi na kuratika andu aria ma shortlistitwo ri ni ta uria riu thaici acting na niwe wi bica-ini aretwo Professor John Okumu ucio niwe acting thaici kwina ongeretwo Professor Paul Nyagambatia Professor Stephen Onyango Odebero Professor Miri Abukutsa Onyango Professor Gitongan Kanata Burugo Professor Washeke Wanjohi Professor Godfrey Mse na Professor Buitia Godric Matthews mamwe maundu maria mekorwo makirorwo ri kuringana na Public Service Commission ni ati ukorwo hena ngerwa 11 mundu akuruga nigetha ahituka agituike vice chancellor mweru wa KU ukorwo na miaka 15 guthie na iguru uthomithagia wekaga research na thini wa gikiro kia manager 15 years miaka 5 hareo 15 ri ukorwo wanakorwo ri deputy vice chancellor wa university ramenyeka kana wari principal wa university college ruhonge ruothe rwa university iramenyeka no kurwa ati ni ukuonania wina uhoti kana ni uhigireire maundu ni motongoria na uramati management ya maundu ma muingi riu tugeterere interview cirari ko muthi nigetha
Public Service Commission igitwire no yahe wira wa ukorwo ari vice chancellor no rio kwera ni ndakwira egukora thina umwe munene muno wa ukorwo ati KU ina mathire na ina gitangiko kia wagi wa mbeca ina mathire ma makiria ma ciringi bilioni 12 uthire waimire ku thire wed ni tukaja kuria ciuria imwe tukoria atiriri thiri wa Kenya woyanirira wa Kenya 12 billion waimire ku ndirona ha ni horo wa procurement irregularities na embezzlement Neko eni kigo ni kiu wage ndeto ye hau tuthie karatathi namba 15 acha no ngiaruga mapeji 12 hanini ndego utikitira gukararie ni rwagararia muno ke gukararia muno no ri peji 12 klatika atiriri mirurungano ri niratuma kuongerereke na riri niratuma kuongerereke na uhoro wa njuragano cia borithi na kuratika 2025 ri nikuonekire borithi ni mahuthirire hinya mukiruku makihurana na mirurungano na kuratika uhoro wa kwagarorwo kwa ihoto cia mundu ni maabitha borithi ri kuongererekire muno ni undu wa mirurungano kuongerereka na gwatika atiriri kwina a continued observed pattern in previous years kuria borithi violence spikes during protest periods ukakora atiriri hinya cio borithi ningi nima itagwatia nimongerera na hinya muno nimongerera hinya muingi muno tokora tika kwina makiria ma andu igana igere thate wanu moragitwo na nyamure etagwo extrajudicial killings extrajudicial kiholela hatiri na gitumi yeah page 16 hebese ici andu maheagwo andu akuru ciringi 2,000 na cianjirie kuheanwo mwaka wa 2013 riu mbeca icio ni itete value nduru ndungi kana ciringi 2,000 ni undu munini muno ti mbeca ungihuthira mweri mugima ataramu economy niguo marauga tinie mutikone ta ndahuthia 2,000 andu aria maroraga maundu ma economy na muno guku Nairobi marauga atiriri there's very little you can do na ciringi 2,000 ni negwetekania na tondu wari Kamau ngiri cigere ciekirwo 2013 no ngikama thafu maku ma 2013 nginya riu ni miaka 12 kana miaka 13 maisha ni mathite macenjetie garama ni ongererekete muno muno uhoro wa irio no uhoro wa ugima wa mwiri health care tondu mbeca ici ciarutagwo nigetha iteithie andu a muthemba ucio taru he muthuri wa miaka 70 na ina Njoroge uretwo Daniel Nyaudi Daniel Nyaudi ena cancer ya muthiori prostate na akoragwo aikaraga Nyamira na no nginya agithia thibitari gukirorwo na kigiothe arauga ciringi ici 2,000 aneagwo ri ithiragira tigiti dakika atiriri wa mbere ni no njuge ciambe ciongerwo ikinya na 5 at least ikinya na 5 but mundu murwaru othe ukinyiti miaka 65 kana 70 olitaite ndakegi guthondekwo tuhu ni thirikari why should we subject mundu turite arihite igoti miaka yothe acoke atuike ni murigo mwalimu David Owor athomithagia ari mwalimu Koru kuri account ya Githumo arauga ati garama ya uturo irabatira o muthenya na mbeca icio ciringi 2,000 itire undu cimwikagira number 2 itiukaga irumanereire taru no cioke mweri wa uyu wetatu igacoka guko mweri wa 7 icoke cioke Dithemba mweri moyo arauga Baruko Tino aumaga Githumo agoka Nairobi gukinyira bia icio niwe kuma Githumo ka Nairobi gukana gucoka ne bia cigana tigiti ngiri icio igere ithirire tene riu ri thirikari heno ndurenda gwika thini wa budget ya 2026 ni marenda kuongerera miaka ya kuhe mundu bia kunyihia yuke miaka 60 ni sawa kuma miaka 60 ri uigire ithabuni ria kuheo mbeca icio tondu haria maugire miaka 70 ni mahingiriria andu ingi no na ngwire atiriri Kamau kumbe heka undu gekirwo heka kanyamu gekirwo heka uthuthuria gekirwo atutierirwo gekirwo atiriri Kamau aikora ari wira ni uhego pension ri we ndungiheo mbeca ici heka uthuthuria gekirwo chini ya maji na gekirwo na amwe nginya makieherio list ni mundu akoragia atiri ni kitaheo mbeca cia andu akuru aiko ni uhego haya riu ni ngenda yongererwo ugo macokia 60 hatiri na thina no yongererwo handu ha 2,000 ri andu makaheo 5,000 nigeti andu othe maheagwo njoge ni andu aria vulnerable no he mundu na miaka 70 no na tuindo twake ti andu othe maheagwo mbeca tikoro ni utwaraga kandi ni uriga kandi utwaraga iria nderi ucoke uthio kare raini ya 2,000 acha ni cia andu aria mehatikaine muno ya muturire tuthi karatathi namba 28 page 28
kato twara rere karatathi namba 28 wa KRA. KRA good morning andu a KRA. Ici na twarekia kwa KRA ri ujoke page 23 aka twambe tuthi page 23 aka tutikane na KRA tondu niki KRA hena ndeto ngwenda gwikira mukonde makiria cia KRA ona gutuika ici ci haha ri cirakiuga ati andu mathi magakirie mirigo yao tondu KRA ni gukorwo ikihinga mitambo nigetha no do maintenance barely a month after a similar shutdown triggered massive disruptions at the Mombasa port. Kama kihigaga mendo do mitambo mweri deto kato di okugeta page 23 tasoka thutha hanini bonia page ke 23 okugeta 23 page 23 kwena riri kwena kuri alikoni ni kuri andu tumaikara mona wa alikoni aige muno mweri 18 ri tukiroka hydrofitri ri tutigetie hydrofitri ri he mwiretu wakuire witagwo Nina ati akuire arokaga aimire kwa muci agithie Mombasa to celebrate hydrofitri at a friend's house less than a kilometer away. Page 23 Nina riu kuratika atiriri mwiretu wa miaka 34 ri ari na diamieri 5 na donanirie na gathina she had no known conflict with anyone. She has left behind her 4-year-old son. Ati arakorirwo mwiri wake arakorirwo tiganiirio nyumba-ini imwe after visiting a friend for hydrofitri. Riu mubunge wa gukwetagwo Mishi Mboko araiga ati guku Likoni women are living in fear. Kuragwo tamaka na atumia nimekoda mamenyererwo muno tamaka Nona Mombasa kuratuka Mombasa uhoro uyu wa gender based violence we iguru atumia kwagagio ni nasi na ciana cia iretu mationa gwa tari andu kuhurwo kunyarirwo ndakura magai matura makanda makaginya ndaigwatha nona njoroge gwo tuikaraga na atumia itu kungetigwo guikaragwo kungene mici ya ngui na ngahe hana bara na irumi maundu matai na kuria mari ai riu atumia kuria Mombasa maikana guya muingi muno mutumia kuratuka ndarari uru na mundu ona ni arathi akigeithagia andu yani harai mundu mwega no ni oragwo na miaka 34 na guthite na raina diamieri 5 na aria mamwe maraiga atiriri she was a social person with many friends na ni wega ni hinya muno kumenya atiriri thi no ngiuma ku niguo haya kama ni urakora mundu ukona ndari thu no gacoka gakora uragitwo karigwa atiriri what has happened ucia tukinyie ngathiti hau tondu thaa imwe ni nginyu nigetha tugehinda na eno ngia The Standard thutha ucio tukiamukiria ageni. Asante. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩra kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii.
makosa imefanyika. Tukahenio huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno, na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu hari bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenikatani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Yes, kama. Mtu agaidio ni Professor Kifisho, Paul Kifisho. Aiga ni arerorera na nerake na muno nira turatwarithia ngathiti. Thank you so much, Professor. Ongeigua tha Njorogere na nduri undu ureka ri he guteithio rateithia. You start by kuigua tha. It's a start of something. Uru ni kuigua tha ucoke urugamire hau, but a start ya guteithiriria ri yendagiria na empathy. Empathy ni ecokaga gakuria atiriri, what else can you do? Kuigua tha muthenya kila saa kila wakati temanie kai majiguire tha ni uria manyuire na nduri undu ureka njiguire tha na nduri undu ureka ni the believer wa actions not kuigua tha tugutinda tukiigua tha ri ati no igua tha tha itire cieko cieko ni cio ina bata titha tuthigathiti ya The Standard ni mundu ndacokeria ni mundu tondokwira atia urenda kunjugita rucine akwira atia ati ndire tha ni ndi tha nyinge muno no tha ciakwa ni cieko ya ti ndinde haria thome ndinyitete ruthia ati uri itura rinyuirwo njohi ni njoe mucarica hore acio maranyua ya tha ni cieko amwe matirani ndikuhoro ti ndinde o amwe marani ndikwaririo amwe marani ndikwirwo kaingi andu marani ndikwirwo kaingi merwo atiriri kiguranywa tikiega murohe hinya wa kunina njohi egethira na 1 week to the Standard. Grave questions ciuria ndito na ciabata irorio merino yathikwo kuria Kericho ri ndeto cine tuciaritie muno ri ni aya ni yao meri 33 ni rathikuririo thirikari irambita kuga ni meri 14 kuonania thirikari onayo ni tetaramenya uria iratwira mutigetwira meri 14 mucoka mutwira meri 33 aya nea mathikwo thini wa bururi wa Kenya bururi we na thirikari cia county na thirikari nene ona twina kikane andu wa Kenya magiko marutitwo kungi andu aya mathikwo Kericho nea Ndiye kwira atiriri gathiti ya The Nation he ciria yori ithatu yori atiriri andu aya marutaga wira gwa thirikari ri amaruta wira gwa thirikari ri itondu wira wa guthikana ni wa thirikari ri ni kumenya maramenyaga makarega gwika uria kwagiriire kana no kwenda kunyarara kwa kurumirira mitaratara ire yagiriire kana ni kindu marahithanagia Kenya ni marenda kumenya no cio ni wa thirikari andu aya nia yes we demand ta Kenyans twiro andu aya marathikwo Kericho yes tondu kwi watho wa guthikana itigo Njoroge na mundu uri urutithagia wira watho wira ri ni thirikari ti raia kogo thirikari ya bururi wa Kenya na thirikari cia county ni mogotwira aya ni amarathikwo Kericho no thirikari ya county ya Nyamira ni rageretie kuuga atiriri igua Nyamira county government's attempt to justify the burial with partial court orders now crumbles under the damning revelation from the exhumation
raising urgent questions about accountability, procedural breaches, and fate of the unclaimed dead. Muroka gutira ati ni turai na partial permits. Mundu akua ni twerwo watho ugite abe a register ni akua. One akua niki kwambe kurutwo watho atiriri mundu cio ndanakua hande hena cira nigetha iko hena cira ri kiria no iko itako ni kuyagwo evidence na exhibit then agacoka bali permit kaheanwo nigetha permit ikiumia heano aya ni amathi kuo Kericho. Yes, Kenyans ni marenda kumenya na marakwire niki kiramoragire na nichireto grave questions. Ciuria dito muno na citinde to twagirwo gukira nacio ici ni ndeto cia gufuata thirikari mugutwira Nyamira mukuga ni aya murathikire Kericho ne mugutuhe karugano ricio ni ndeto turenda kumenya ura kurathie mwiri wa mundu nginya mukuo wi fata nginya mundu we mukuo ari fata ti mundu tari fata ni mareteirwo family ciao tondu ni family ciao ni irerirwo kwina miri guku ya andu anyuka imwe mugathike no uramuhira rutharo wa guthika andu ene kindu giki nikio coka kuigwa ati mundu wanyu ni orira ndamenyeka kuri athire ringi athire akiuragwo aicoka agihithikanio na akihithanio na akiaga ni murafuatire watho wa gugithika andu angikorwo ene matire maragira ne mogotwira ni aya murathikire Kericho ona riu ndona ni gukwenda kugia watho wa kura matatu buri ginya to andu private tondu kama no ukorwo na mugunda utue kaburi ni guthukuma akirikuri horari ho ni biashara no uri ungikana mugunda waku no utue kaburi ungitue kaburi ri ni kwagi gukorwo ginya na record ya andu othe mathikwo kundu kou na mathikwo no one tondu kama we ko ni tuka guthika mundu itu kaburi ni yaku for example ni kuga turaiga ri no ginya tukorwo ni tuonania na handikwo nigetha mundu othe wathikwo ku akamenyeka no horo wa kaburi kenjo tuku na andu magathikwo ri bururi we na thirikari. Remember Kenya ni kuri thirikari no andu ni marathikwo tuko Shakahorenge page 2 andu ramendega kaibira wa thirikari ari uri ko Njoroge. That is the question. Na thirikari ya Kericho na ni aya na tungiaga kwaria ndeto ici tutio ninge rucio ni yange makoyo mathikwo na andu aya mathikirwo makuite kana marathikitwo me muoyo to ina kiona kana mathikirwo ha makuite toko andu maroka makihatagwo magitagirwo marima ciana 25 ri okay ciana nige kuwa thibitari niguo ona ciore ha record ya ciana icio arakwire niki kiramuragire kado thikoci ti ona ti ngui kana magui magui ni mamathikanagio ngui ni thikagwo ginya hatari mundu ni ngui athikwo uguo utuko haya tuthie page 2 marekirwo makonia page 2 magakuo ni ngari cia ngari cia thirikari igoka guthika. I agree ni ndakenja gwitigira kama no uyo no hithwo na wage na ndukamenyeka ginya kuria no thikwo we muoyo uyu bururi riu ni uthukire. Ha tuthie page 2 page 2 ri andu a marketers aria mendagia maguta ni mekirirwo mukana ni arataku mundu othe ahitia ni wakwa mundu othe anyitikana maitia ri ni atakwa. Anyway haya let's go on. Haya igwe CSRF pia wandai araiga atiriri andu matiga go create oil marketers matiga go create shortages saying farms behaving unethically will face stern action. Now also katika numerous petrol station including outlets run by multinational farms have this week reported stockouts. Wakora gija kabuni iria cikoragwo kana cienderio cia maguta iria cikoragwo cirugamirirwo kana cia kuma gwe kabuni nene muno cia maguta ri ni iraga maguta taru kaigwa kabuni nene ya maguta ri cienderio ciayo taru twe kabuni iria nene cia maguta tutigutire tugicigweta haha ri ukoria atiriri ni ki kiraria kingi thirikari iratwira ni maguta marahitha no kabuni imwe nene no cihithe mahigota kweri no ihithe cietereire riri bei ithi iguru tondu kwina matanya ati bei ni guthi iguru no ndu wa haro ici cia kuria bururi wa Iran. Njoroge ni Kenya tunyua maguta maigana atia ngari ici tuhuthira kimweri ri tunyuaga maguta lita milioni 460 iria ni 165 cia super na milioni 300 cia diesel na maguta ma ndegeri ni mutita jet fuel ri twendaga lita 75. no yo ni biashara nene muno i hau cyo ni wonjoria munene muno maguta lita milioni 460 biashara ri hau ni nene ni mutunyuaga o mweri koguo andu no mahithe bei ithi iguru riu agiko tunyua 460 ri cieci aratwira kwina maguta na ni ma mweri mugimai etiguo atwira kwina makiria ma lita 415 guku bururi ni kwa hindari koguo ma ni maguta magithi mweri mugima no ni aruta mukana na nie ni ngwetekia uyu wi thirikari ni tondu we ndihaga mushara umenye wadai igitwa ku ni muingi arihago mushara uri arihago ni tax ira turengagwo arauga
andu acio ni mahithete maguta Desha utari kiurio kuria no igwa tarugama page 6 ODM re rucio gakoro micemani iri ya ODM kwina ODM ya Oburu Oginga iretwo Linda Ground na kwina ODM ya Edwin Sifuna iretwo Linda Mwananchi all the rucio maugete ni magakorwo na micemani ne wega muno thina mbere na ni wega uraiga he undu kugwetaga ndio horo wa ODM na kama dona ria rauga na kagoria trikora twikatiriri kama mucemanio the ODM rango zire cira twikatiriri kana kora twika ni guthi na mbere ugo wa ni undu wa mucemanio ucio mabangite muthenya wa rucio kora twikatiriri kwina ikundi igiri guku kwa ODM kimwe kiretwo Linda Ground iria koragwo ina mundu gwitwo Oburu Oginga newe giretwo Linda Mwananchi iria yatongorio ni Sifuna na chairman wa kana chairperson wa kiama giki kia ODM etagwo Gladys Wanga na aroria atiri niki kiratuma Linda Mwananchi faction irege gugoka muthenya wa rucio mucemanio wa rucio uria na nio metitie mucemanio ucio kuratika mucemanio ugathonde ukeharirio kurutagwo Jamhuri Showground na mwena wa Sifuna ni thondekete mucemanio otocio no ugakorwo Jacaranda nona guku Jacaranda grounds guku Nairobi ruga kiuria atiri Kamau chairperson wa ODM aroria atiriri niki giatuma aya a Sifuna mathondeke mucemanio uthie korati katire Kamau mucemanio uyu wa uganetio maita meri mwena wa Sifuna ugathie Jacaranda na mwena wa Gladys Wangari ugathie kule Jamhuri Ground na gugiciria riu ni kurakirigithia gugathie atia na umenya mucemanio uretetio kana National Delegates Convention ino uretetio ni riri conference ino uretetio ni andu amwe na wa Sifuna na marachoka maraiga ona metetie mucemanio ucio matigathie kogwo rucio micemanio ni iri ya ODM wa Oburu Oginga na mwena wa Sifuna iratwikatire ni kwena mwena wa Linda Mwananchi na mwena wa Linda Ground rugama karatathi namba 10 ni hode andu aria macabaga mabuku ri ni marutite mukana makauga tenda ciacererwo kana gwacererwo kuheano ira gucaba mabuku ni tukwaga mabuku ma grade 11 grade 11 ni kwaga textbook cia guthomithia thaici twe grade 10 koguo next year niguo turathi grade 11 haya na gutire mabuku Kamau ndenda gukwira tiete gutire mabuku mekuo ni kugurwo mataguritwo kari kuriho matarihitwo tondu ngithie thukuru cia private mundu ina mona thukuru ya private no kwire mabuku meho mabuku mekuo private mena mo kwa muingi ni kuo gutari yes na tigo guo ndiacukire kumenya kaundu kangi aiko gwika tel juru muno nino ya mabuku na mabuku maikagwa atiriri mabuku ma publishagwo ginya thukuru itarabatara wakora thukuru ukire yatutirwo mabuku wacoka kaigwa mabuku hindi maihura thukuru maihura library ya thukuru ri ati mabuku matire huthikaga ni matuka obsolete tugithoma Njoroge ri ibuku ni ndirikanaga ria thomire na my sister Macio wa Njiru ageithike na Ikuru na ni ne ndarikorire na ngithoma na rio thiko ici ndirona ciana uyu na mabuku make uyu na mabuku make uyu na mabuku make taru ibuku retagwo Read With Us ria thomagwo ria standard 1 kana standard 2 ria na Read With Us wajagiria na Hello Children ya ria 3 4 ria ria 2 ria mbere retagwo atia ria nire kuria na Mr. Kamau Fita and Tom na Tomu na Mary and their children Mr. and Mrs. Kamau and their children no are the bus driver the boy is Peter the girl is Mary eniguo guy kato kwali na Tom no wali kijana itugo Mr. and Mrs. Kamau the boy is Peter the boy is Tom Peter was the baby yeah the boy is Tom the girl is Mary and the baby is Peter yes Mr. Kamau no atwarithagia bad ene riu ri ibuku ri twathomire na rio gicagi kegima riu thiko ici o mwana ibuku rikagurwo o mwaka ni twarikirie thukuru ka tutiarikirie riu nona taru thirikari yagiria go publish riri mabuku ma grade 1 nginya grade 12 once ciana tondu mabuku ciana itirainduka na mori mathome aria mathoma na ma wanu ri magathoma na wanu eno engi no riu iguaga o mwaka kwina mabuku ino tendering delays na maundu ma tendering ya mabuku maya na tekenya begure cia ugano ruraiga atiriri
ginya aya riu agwika gutenda nigetha ma supply thukuru ri magacerithirio makaga kurihwo tenda igacererwo thukuru igakorwo ndina kinyirwo ni mabuku ihinda riria riagiriire ucio ni hau ni thirikari ire tiguo gucerithiria tenda icio na undu ucio ungi uguturite kwi makatero guku nikuria ka uici muingi muno na githomo kigia na gorori kana kithomo kiria meko yani ukaigua gitirakinyanira ri ni horo wa mabuku tondu thirikari ngithondeka mabuku no ithondeke ginya kindu itawo book fund ari kana book fund ni kuga atiriri aciari ri kana muciari wothe akagura ibuku rimwe no ndakagure riria ringi ciana gucia ibuku atakiri horo ona mabuku thukuru nyingi riu ciana ginya kirathi kia itagwatia kirathi kia Njoroge gucia na itaciaga kindu urete kwota gucia ri ndakigurirwo ndagithome na computer ya thukuru he twathomaga nake oka na mabuku merwo tamwike ajia ndungihutire ibuku riake kwi mwana otawo igucia ni sawa ndiamenya atiri twi thukuru ri handu ha gugitire tuge print mabuku ri na rute era ya technology ri gukire mabuku magitwo PDF mambe matweherie thogora wa printing niguo na ndiga ati printing matikaheo wira kuno to print mamwe nuthu na mamwe makorwo me PDF nigetha mwana urete gukorwo na mbeca ri akiota guke afford ria kiria ria PDF aya good hau mwena ini ri Naivasha andu ni mekurutororwo o ringi amberoga me hanini tu nigetha tukariganirwo standard 1 nio mathomaga hello children read with us yari standard 2 new friends na rikana new friends yari standard 3 na standard 4 ri gucira yari neighbors haya kuria Naivasha kundu gitagwo Kihoto Estate andu acio ni mekurutwo handu hau o ringi makiria mandu 5,000 tondu iria Naivasha rekirie kuna rina mai maingi muno na andu acio no megukirutwo o ringi na ni manarutwo ni thirikari ya county na magacoka munene wa disaster mwana wa Naikuru egwitwo Joyce Nsese arauga ungirora mena ya kianda ya iria riri kuria pipeline maine majitie guthie kuo MCA wa Lakeview Alex Bogwa onake ariona kieha ni undu wa mai macio tondu mwena ucio ni wendetwo muno ni andu tondu nyumba ciera ithi ni undu wa nyumba ukona itheru ndio ni kweheretia andu 5,000 ona riu mekwenda no nginya no nginya mekweheria na andu ndugathake family 5,000 ni andu ingi muno mwena ucio wa Kihoto no riu ri no nginya mangihera tondu mai marorete na kuu kuma Naivasha mbura no yurete ni mbura ina mai maingi page 20 yes Girigasha mbeca iria turonire na Girigasha kana mbeca iria ci wonjori uria gwikwo maundu-ini ma Girigasha agriculture reaps big hena investment ciroka guku cia kindu bilioni 377 na Girigasha niyo ikuhe mbeca iria nyingi tu hamwe na maundu macio ni megutuma mawira mongerereke hena mawira maroka mawira 63 kumana na kuigithia thini wa Girigasha hena irore cikiranirwo ngirimiti gatagati ka makambuni ma guku Kenya na mangi me Ruraya na ngirimiti icio nicio guthondeka mieke iyo ya mawira 63 andu ero ni mekwandikwo thini wa agriculture manufacturing na hau na cio ni horo mwega muno tondu horo wa urimi no menyeto kiria kia handwo mugunda ni hari value chain nginya hindi ya kindu kikire gukinyira kuria wethani ni yaku na ni mbeca nyingi muno ikoragwo ho ira turari na hao ira neira kana iyo turari na mundu wa iria mugo ni iyo mwari na Genesio Genesio mugo na he ndu ajiria na ndawona haha ungenda gutongana urimi eka value addition wenda urimi ukuhe mbeca eka value addition iyo niyo rarehe mbeca kire urarima ritiga kuneana o uguo ta wiciri he kaundu mungika kwanyu taru kure kina ngofu ni kwa waru itiguo na mboga munginyitana ku ni atia ni value ri kumungiongira hari muhe kindu kiu riri kiu murimaga hau niho mbeca ire taru waru ciumaga Nyandarua igoka Nairobi na makoro niki why waru ciumaga Nyandarua igoka Nairobi cina makoro soka page 7 igoka guthigirwo Nairobi ndakonyita ecingithigirwo Nyandarua soka page 17 tulikia atie na thina 17 na story igirira twari niki gwataga Nyandarua kanjira tuthi page ingi ni ndakonyita page 17 kile yali page 17 ri kuracho kati ya Kenya ni maroneka ta marenda akenya ni ta marenda president Mutumia uthuthuria rathi na mbere na gwikwo ri urani ati bururi wa Kenya tha ici ri no ukenio
ni kugea na president mutumia Leo ni amarekire uthuthuria ucio. Aca. Die ndamaigua. Maretwo Rekajavich. Ritwa riri Rekajavik ri kana Reykjavik uria urimita ri niyo capital city ya bũrũri witagwo Iceland. Nona kigo kiu. Whatever you pronounce it ri iyo niyo capital city ya bũrũri witagwo Iceland. Riu maraumire Iceland maroka gwika uthuri. Maraiga 88% they would be comfortable with a woman chief executive of a major company na kana president. Kenya warm up to her shift 3 or 4 years in 4 Kenya saying they would not mind ati andu atatu hariana a Kenya ri matige maka kongetuika president mutumia. Haya hau kianda ri hena kaundu ga kumakia. 3 Somali nationals have been arrested in Garissa County in possession of Kenyan birth certificate. Haya, ndeto nĩ cianjia gũka atĩ andũ atatũ arũruka rwa gĩcumari nĩ manyitwo Garissa mena birth certificate ya bũrũri ũrĩkũ. Ya rũruka rwa gĩcumari a bũrũri wa Somali. National Somali nationals. Ndĩ no ũkorwo wĩ Mũkenya no wĩ na rũruka rwa Somali no ikara Kenya. Aretwo atĩrĩrĩ ũmwe wao wa mĩaka 19 Abdi Hafid Mohamed Salat. Hena Greto Miski Ahmed Al Salat wa mĩaka 21. Hena Najino Mohamed Hassan wa mĩaka 17 mararutire ko birth certificate cito. Maranyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Tana Bridge police barrier me gari ni magĩũka Nairobi na maranyitwo na mũndũ ũngĩ ũretwo Zakaria Bashir Duale said to have facilitated the entry of the undocumented person. Njoroge ndũkarakare tondũ mwaka mũthiru President William Ruto nĩ etĩkĩririe andũ rĩu maheagwo ibandĩ na kũu hatarĩ ciũria mekũrio. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Rĩu gũtiĩkagwo vetting. Na ndiũ kana no ũmenye wĩ Somalia kana wĩ Kenya. Mũndũ amenyaga makĩhanaine. Rĩu rĩ nĩeheririe ũhoro wa ciũria umĩte kũmũhĩrĩga na kĩ rĩu iraneanwo kũneanwo mũgũkĩmoria kĩaya mwamanyita nĩkĩ mũĩ nĩ akũ andũ magĩrwo marekio nikĩo ndakoretwo merũgano rũrũ na nĩweka wega nĩ mũmanyitĩire kĩ na nĩ mũgire andũ maneo ibandĩ. Mũndũ ũcio nĩ Mũsumari na Mũsumari tikuwa nĩ Kenyan Somalia nĩ Somalia wa kuma Somali national nĩ tawe wĩ Kenya uthie Tanzania njitona birth certificate ya Tanzania niguo ngimenya karugaro karĩa ngiheana mũmathai ũrĩa harĩa mwaka-inĩ. You see kwerirwo atĩrĩrĩ na ngĩigua atongoria makiuga nĩ hakũrehe thĩna. Kwerirwo andũ rĩu matirũragio ciũria ũrĩa tuũragio tũkĩoya ibandĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Na ũhoro ũcio atongoria makiuga nĩ mahĩtia manjia kumĩra. Twanjia kuona thĩna. Yes, thĩna wanjia gũka. Ũngĩmenya atĩa Kenyan Somali na Somali ndũngĩmũmenya. No mamenye ndũngĩmũmenya harĩa mũhaka-inĩ witũ rĩ nĩ kĩrĩma kĩokaga nĩ rũĩ nĩgetha ũmenye wĩ gũkũ kana wĩ kũrĩa. Rĩu atatũ mena ya birth certificate citũ manyitwo nĩkĩ na ti fake ũcio nĩ thĩna wa kwĩreherera ti fake ti kĩndũ fake na kĩo nĩ kũneanetwo na marendaga rĩrĩ na mararĩ na birth certificate ici makĩenda maheo kĩndũ gĩtagwo kĩbandĩ gĩa Kenya. Na birth certificate ici ti fake. Toyo wena miaka 21 uraheo kĩbandĩ kĩngĩ nĩkĩ kana kwa mũkena gwa kĩbandĩ na kĩmũndũ na miaka igana. Ndũĩ kĩbandĩ no heo na wĩna kĩrĩa ũngĩkorwo ndũrĩ woya. Njoroge ona ũyũ na miaka 17 rĩ birth certificate ũtihĩndĩ tangĩna no itiguo. Mendaga ID. Birth certificate are in the process of acquiring Kenyan national IDs. No amahete birth certificate. Likia na page 16. Birth certificate yanagwo nĩ county kana nĩ national? Likia na page 16 ema nĩ national. Likia na page 16 tulikie tondũ mathaa. Thirikari githĩ ndĩahingũria mĩhaka. Wĩ ũtige. Mathaa nĩ mathira. Githĩ ndĩaugire Mwaugire andũ mahegwo ibandĩ hatarĩ ciũria irorio na gũkũ. Akĩũria nĩ akĩũria ndaiga. Rĩu mwakua ibandĩ cianyu othe. Haya page 16. Mekuma kwa matuĩke ya Kenya. Page 16 hau kĩanda pio. Okay. Heka ile tukaũkorwo mĩaka 12 gakuma kũndũ tondũ Dafifi. Kare rutire muoyo. Na nĩ ka grade 6. Wa. Kare iteire bedroom ya mũrũ wa nyina. Imagine. Karatigire atĩrĩrĩ. Kara kiusaga sister in law. Yakiuga atĩ she could no longer live with all the challenges and hate. Atene karamenetwo mũno. Na kuonio ruo. Nĩ sister in law atagwo atĩ na Gĩkũyũ. Sister in law nĩ mũtumia wa brother yake. Rĩu karathire rumu yake. Rumu ya brother yake kareitĩra kuo. Mama. Ona Ivasha na kuo kai kwĩ maũndũ. Kũndũ gwĩtagwo Dafifi. Kairitu ka grade 6 gakĩita. That's very sad Ĩno na Ivasha mweri ũthiraga gũtagĩte maũndũ maya. By the way. Ndaririkana nĩkĩo kũragwo.
he handu hatarathi wega ngatũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ ũndige na athuri atatu muthuri umwe etagwo Mufuri ni chairman ucio getagwo Macharia ni CEO na ucio getagwo Karuri ucio ni MD niguo mako mathondekete gikundi gitagwo Top Care Lands company ya wĩra ya mĩgũnda no korwo ri memerekia mũrĩhire niguo tugucira maundu megie horo wa uria mundu angĩigithia na matutare na nginya taru kwina mbura ni horo mwega muno ucio Top Care Lands ne ndimonaga guku ni andu njũĩ na ni andu makirutaga wĩra mwega niguo reke gutige nao mwarikia ngicoka ri tuguthie Kiambu niguo tukorwo na Ani wa Muratha he kiurio ngenda njurie mheshimiwa Ani wa Muratha ithaa rĩa thaa 2 Ani wa Muratha mugeithie uguo tu mugeithie sawa ona Grace Gitahiri mugeithie muno he maundu ngũkwĩra twĩ off ya ma Grace Gitahiri no nĩ mũndũ mwega mugeithie muno mwĩre katero yake rĩ yonete ruo